Kuringana na moimerera maria marutitwo ni bengi ino hari umithio rira hotire guthondeka mwaka muhituku, faida yayo yongererekete na ciringi bilioni 2.3 kuma ciringi bilioni 16.6 nginyagia ciringi bilioni 18.9 mbeca iria nenge igoti. Our performance kept on improving, and 2017 we were rated the 37th most solid bank on earth, and despite the challenges. Ona kuri uguo murugamiriri munene wa bengi ino Dr. James Mwangi niameneririe watho wa kunyihia njoherera hari ngombo akiuga ni ihinda riega watho uyu thengio kaimana. Interest cutting didn't improve fate of those people. It excluded them from banking. It excluded them from being, and that is why this cap needs to have been removed yesterday. Kungina kuanyitite mirohoge-ini ro urimi wa Beniko nimoritie thirikari eherie watho wa kugiria wendia wa Beniko etari nyongerere ikiro imwe kwa imwe kuma migunda-ini yao nginyagia nja ya bururi, makiuga watho uyu ni urahingiriria mieke mingi ya mawira. The problem we've had as farmers is people taking advantage of us. We have so many brokers. Whatever you plant, somebody is there to take advantage of you. Let us first develop the plant before we think of how we are going to implement those policies. When the plant is there, we can be able to regulate. Mĩario no yokite rĩrĩ muonjoria ũmwe kuma bũrũri wa China onanetie wendi wa gwaka kĩganda kĩa Beniko gĩa ciringi milioni 300 mwena ũcio mũgũnda-inĩ wa eka 2,000. Na muthia bengi ya Standard Chartered nĩ rugũrĩtie mũbango wa mwanya wa gũteithĩrĩria Kenya kĩwonjoria kũhĩtũkĩra ũheani wa mbeca kũrĩ mũingĩ na kũhũthia ũheani wa ngombo. Hĩndĩ ya ũrugũri ũyũ Minister wa iganda Adan Mohamed nĩorĩtie rũhonge rwa andũ kĩũmbe kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũgacĩrithia wonjoria. As a capitalist country, as a society that believes in private capital and growth by a private sector, we must support and have a very strong, healthy financial services sector. Haruni Hamede wa wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.